Mwathani rogocwo nä ndamugeithia rĩngĩ mũthenya ũyũ wa kiumia. Mwathani atũhete nĩgetha tũcemanie na nĩgetha tũmũgoce na twĩkĩrane hinya tũmwetereire. Atwĩrire hĩndĩ ĩrĩa tũragũkũ thĩ tũkagomanaga maita maingĩ na twekĩrana hinya nĩgetha tũkĩmweterera tũkamwetagĩra twĩna hinya. Mwathani rogocwo. Mwathani rogocwo. Karibuni sana. Njĩtagwo Pastor Kiguru na nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa Mwathani na ngĩgenagia Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Karibuni sana arĩa maratũthikĩrĩria kana arĩa marĩcoka gũtũrora mũtambo-inĩ, ona inyuĩ nĩ ndamugeithia. Ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũhoya Ngai tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwega wa kiumia. Gũkorwo twĩna thayũ gĩti Ngai, gũkorwo twĩna gima ti Ngai, gũkorwo twĩna rĩera rĩega gĩti Ngai, gũkorwo tũkĩhota ona gũka kũgomana handũ ta hagĩti Ngai. Tondũ hĩndĩ mũndũ ekũrora maũndũ macio mothe nĩkĩo mũndũ akoragwo na gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai. He andũ me kũndũ gwĩtagwo Ukraine. Andũ arĩa me Ukraine rĩ ti eganu gũtũkĩra, na ona makĩendaga gũcemania ũguo tũcemanĩtie matingĩka atĩa, matingĩcemania. He andũ angĩ me kũndũ gwĩtagwo Pakistan, mbura yurĩte ya gĩthigithanio ĩkamatwara, ona makĩendaga kũgwĩka atĩa, kũhoya matingĩka atĩa, tondũ matirĩ na kũndũ gwa gũcemania. He andũ angĩ nao mahũtĩte, ona makĩendaga kũhoya matingĩhota nĩ ũndũ wa kĩ, wa ng'aragu. We nĩkĩ wĩnakĩo, we nĩkĩ wete Ngai. Mwathani rogocwo. Rĩu atara tũmaruta tuothe ũkona ũrĩa Ngai agwĩkĩte wega. Ona ningĩ ona kũhota kuma kũrĩa umire ũgatwara ngari, gũtirĩ mũndũ wakũria wathiĩ kũ kana uma kũ, kĩu nĩ kĩama. Mwathani rogocwo. Reke tũcokerie Ngai ngatho. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga na gũtwenda mũno. We mũkũri witũ, we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha, nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gũtwenda ũtwendete na wendo ũtarĩ mũthia. We Ngai wa hingo ciothe, we witũ gwĩtaga aba mũthingu. Nĩ twakũgoca nĩ tondũ wa gũtũhe maũndũ marĩa mothe tũhete, ũgatũtuga na rĩera rĩega, ũgima mwega wa mwĩrĩ, thayũ thĩinĩ witũ, ona gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona itũra ritũ, ona bũrũri ũyũ Mwathani tũratũra. Twĩna ngatho ona ningĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtũhete, ũgatũhe indo njega Mwathani, rĩera rĩega, ona Mwathani ũgatũhe andũ arĩa matũikaranagia nao mategũtũgita. Nĩ wega nĩ tondũ tũtithĩnĩkanĩtio, tũtingatĩtwo, tũtinyararĩtwo, tondũ Mwathani nĩ ũtũheire maũndũ macio mothe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwenda ona gũtũtuga na ũtugi waku wa magegania. Nĩ ũtũhotithĩtie na ũgatũrithia ũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, na twĩna ngatho twĩ mbere yaku. Tũkahoya Mwathani ona gũkirĩrwo nĩwe hĩndĩ gũtũrora Mwathani kuona maũndũ mangĩ tũtiĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twageka Ngai. Tũkahoya Mwathani ũtũkirĩre nĩ tondũ nĩ ũtũkiragĩra. Ĩtĩkĩra Mwathani tondũ wa thakame ya Jesu, ona nĩ tondũ ũhonokio ũrĩa watũheire nĩ ũndũ wa Jesu, gũtũhumba na nguo ya ũhonokio, nĩgetha ona tũkĩrũgama mbere yaku Mwathani tũkarũgama Mwathani tũtarĩ na thoni. Nĩ tondũ Mwathani watũrire tũkĩrũgama Mwathani mbere yaku tũkĩhumbaga nguo ya ũhonokio wa Kristo. Na nĩkĩo tũrarũgamĩte mbere yaku Ngai tũtarĩ na thoni, nĩ tondũ nĩ ũtũ justify na ũgatũtua thingu nĩ tondũ wa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ tũrĩ ndungata ciaku, no twĩte Mwathani mahinda maya atĩ tũrĩ atheru aku Ngai. Tũcoke ngatho tũkĩruta magongona, reke magĩtĩkĩrĩka nĩwe. Tũgĩkũinĩra tũkĩheana iria tũkũheana Ngai, tũkĩigua reke maũndũ macio mothe mangĩhotithia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Thira mbere na gũtwara na maitho maku marĩ tha, arĩa mangĩenda gũkorwo me handũ ta haha Ngai na matingĩhota Mwathani ũromaririkana, magĩgwĩta Mwathani ũrometuka wĩ Zayuni. Ona arĩa Mwathani me thibitarĩ ũromaririkana, ona acio Mwathani tũigua nĩ matherereirio nyũmba, ona magakorwo nĩ rĩera rĩtarĩ rĩega, ona acio makoretwo nĩ mbara Mwathani ũramaiguĩra tha, ũromahoreria na ũromaririkana. Nĩtĩkĩra ona Mwathani kũririkana arĩa maragirĩka na makarĩra nĩ tondũ wa ikuũ kana maũndũ marĩa makorete. Mwathani ũromaiguĩra tha na ũromokĩra nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkĩtĩkĩra Mwathani tũkĩambĩrĩria service ĩno, ũtũhe wakwa tũtongorie maũndũ marĩa mothe tũkũigua na tũkwaria, reke tũgũtongorio nĩwe, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twanacokia ngatho, amen. Mwathani arogocwo. Tũkũrũgama na igũrũ twambe tũine rwĩmbo rũugaga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe. Nĩkĩ wĩnakĩ ũtaheirwo? Nĩtũkwamba kwĩna Kaĩ Jesu nĩ mwega, tũcoke tũine nĩkĩ wĩnakĩ ũtaheirwo. Mwathani arogocwo. Reke tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu.
All right. 154 nyimbo cia kuinira Ngai aria mena nyimbo cia kuinira Ngai. Kai Jesu ni mwega atwendete o nioimire iguru agioka guku niathecirwo ni andu na niathinire akiũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoherwo mehia o ũrĩa erira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ umwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe. Jesũ narĩakũre mendũgũ mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi owe okĩria magaga we akamahe inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene andũ arathime no andũ ake amwendaga ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. 180 nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa ũrĩ nakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa ngwenda nyumbũre nĩ ndaheirwo ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩo mũramati na nĩngoiga ũrĩa cianahũthĩrwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Ĩndĩkarethi mwathani Jesũ arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo tũtaheirwo nĩ Ngai nĩgetha twĩke atĩa tũgocithagie Ngai nakĩo. Na hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ngwambĩrĩria gũthoma Bibilia nĩngereire gũcoka harĩa Mbaranginyo tumenye ũrĩa Bibilia ĩno yanjĩrĩirio. Yambĩrĩirio nĩ mwathani na mũndũ wake na mũndũ ũmwe wetagwo Iburahĩmu gwatuĩka atĩ marĩ ndũgũ. Haleluya. Na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na Ngai erirwo nĩ Ngai weherere andũ anyu ũthiĩ kũrĩa gwĩka atĩa gũkuonia tondũ andũ anyu no matũma wage gwĩka atĩa kũigua. Warerio ũgathiĩ ũkamũũria tĩri nĩ mũgũcigũra mũndũ ũcio ũranjĩra nĩguo no magũtĩrie. Na nĩkĩo wambe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcoka harĩa Bibilia-inĩ na mũndũ ũcio wĩtagwo Iburahĩmu nĩerirwo atĩrĩ nĩ Ngai nĩngũkũrathima nĩgetha ũtuĩke kĩ kĩrathimo. Ngũrathime nĩgetha nawe ũtuĩke kĩ kĩrathimo. Kũrĩa wathiĩ watuĩka kĩrathimo. Ndiũka nawe wĩ kĩrathimo. Haleluya. No ndũngĩtuĩka kĩrathimo ũtarĩ mũrathi mũrathime. Ũguo kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete nĩgetha hĩndĩ ũrarathimana ũkagocithia rĩtwa rĩaũ rĩa Ngai. Rĩu no maka ũnyite relationship kana ũrĩa maũndũ macio mothe manyitanĩte ũkaheo nĩ Ngai kĩndũ
nigetha utuike wa kurathimana nigetha hindi urarathimana ukagocithagia Ngai waku mwathani rogocwo tondu ugituika ati ni wanengerwo taranda taka mundu karia kanengerio taranda agithia githika ni ukurakaria Ngai waku mwathani rogocwo mahinda mandi gwita nyina wa Gatioke nigetha atunyite ugeni karibu nyina wa Gatia karibu sana. Kufu haleluya, sifa sana mwana kondoo. Damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu. Sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya. Sifa za mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Hĩndĩ ya andũ a Ngai kũgĩa na holiday ya gũciarwo kwa Ngai, tondũ rĩu no tũgĩkuhĩrĩirie na rĩu nĩ hĩndĩ ya andũ a Ngai ona gũkũ njiguaga gũkĩrwo nyamũ ici ciĩkagwo atĩ ciĩthekanagio na wathiĩ nduka-inĩ icio irendio rĩrĩa ikuhĩrĩirie ĩtagwo Halloween. Ekagĩrĩrwo nĩ andũ ao nĩgetha andũ mamenye kwĩ Halloween. Na ithuĩ holiday ya gũciarwo kwa Jesũ nĩ nginya andũ a Ngai mauge nĩ hĩndĩ ya gũciarwo kwa Jesũ, matigagĩeterere o thigũkũ. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo Bethlehem harĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gĩthiĩ andũ ogĩ njata Jerusalem moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ makĩũria atĩrĩ, ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi narĩ ha? Tondũ nĩ tuonete njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ na nĩ tũkĩte tũmũtuĩrie ndu tũmũgoce. No rĩrĩa Herode aiguire ũguo atĩ kwĩ mũthamaki ũngĩ, akĩigua ũru we mwene na andũ akwa othe kana andũ a itũũra othe, githĩ mũtikuona ũhoro wa thamaki? Andũ arĩa mendete Ruto matirenda kũigua kĩmeno. No mũndũ ũkĩendete Herode ũguo acoke aigue kũrĩ mũthamaki ũngĩ-rĩ, githĩ mũtikuona nĩ gũthiĩ mwena wa Herode? Nĩ tondũ matiamenyaga nĩ mũthamaki ũrĩkũ. Na rĩu ithuĩ tũmenyaga rĩu, ona tene na ithuĩ twagũraga nguo njerũ, ona nĩ njĩrĩgĩte kũrũgama harĩa twarĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa barabara, ngiuga niĩ rĩmwe nĩ ndonire baba ndarathĩnja na ndaratũgũrĩra nguo njerũ. Na ithuĩ tũĩ ũhoro wa thigũkũ nĩ kĩĩ? Nĩ nguo njerũ na tũthĩnjĩrwo mbũri, tũtũndĩrĩrwo mĩtura. Na baba nake ndarĩ na kĩĩ? Ndarĩ na mbia. Nĩ thiguti ĩrĩa tũtugaga rĩu no athiĩte tũkĩingĩhaga tũkĩhũthagĩra maũndũ make. Niĩ ndoire ngĩthiĩ nduka ya mũndũ wetagwo Njihia arĩ Mũikamba, ngĩthimwo nguo na ngĩmwĩra ona baba kĩrahari ũmũitie mbia na ngĩmĩiga o mũciĩ Ethiopia. Akĩona tarĩ maheni agĩkinya ũguo, tondũ ũguo tũtirĩ tweka nĩ kũmwĩtigĩra. Na mũno mami maitũ harĩ mũrũrũ araigua nĩ ũgete na kĩndũ kĩene ũguo gĩkombe ũkaiga hau, ũigua gĩkĩũrĩrio ũnengere mwene, ũgũtuĩka nĩ kũiya. Arũaga arweta Ngeretha. Rĩu niĩ ngĩiga na ndamenye onake ĩrĩ nyũmba ĩyo. Njĩtire kahora gakĩnjũria, wanja nĩ warĩha chifu? Ngĩmwĩra ĩĩ. Ũrekire atĩa ho? No gũtirĩ ũndũ ndĩrekire niĩ no gũthima nguo ya thigũkũ. Ha gũkũ nyũmba thiĩ wĩkĩre.
ngikira ngarugama mbere yake onekanira ngũgũrũ no ndahũrire no nĩ augire tũkanio mũndũ ndakanio tondũ ti hĩndĩ ciothe ena mbia na tuone na mĩhuko mĩingĩ ngĩkĩmenya ũguo nĩ ũndũ wa kĩ Herode akĩigua ũruo mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake akĩũngania andũ arĩa oogĩ a njata ona akĩũngania athuri a kanitha ona angĩ arĩa ago makauge harĩa Jesũ ũcio agaciarĩrwo makiuga nĩ Bethlehemu no moĩ no Herode na arĩ mũthamaki wa thĩ ndoĩ hihi we nĩ ũĩ agũcangĩrĩrwo ũguo thĩ yothe niĩ nĩ agaciarwo niĩ nĩ njũĩ akiuga agaciarĩrwo Bethlehemu arĩa mamenyire makiuga itũũra rĩao ta Judea akĩigua ũru mũno aigua ti itherũ nĩ gũgũciarwo mũthamaki ũngĩ ũcio nĩwe mũthamaki witũ nĩkĩo tũgocaga atĩ rĩu twathi mwaka mũgima rĩu twerekeire thigũkũ o Ngai atũrũgamĩrĩre tusifu mwingine gani tusifu Yesu tukutetereza Yesu Yesu yore mwana wedia Yesu musai unasisa kwebasa Yesu mlokozi kwebasa Yesu ya nunuranje ya mbona wakiza uyo Yesu akumatindisa nusa era muleyo Yesu lewasiwe Yesu tukutendeleza Yesu Yesu yore mwana wendia Yesu musai lunasisa kwebasa Yesu mlokozi. Amen. Karibuni sana katika neno la Bwana. Hata wale wako nyumbani karibuni. Hata wale wako kwa gari wakienda makazi karibuni. Tusikie neno la Bwana. Hiyo ndio moyo wetu na ndio tumaini letu na ndio tunasifu Yesu kwa maana alitutoa. Bwana ainuliwe. Amen. Asante. Amen. Thengi muno mwari withe witũ nĩ gũtũnyita ũgeni wega. Haleluya. Gũtũnyita ũgeni nĩ mahinda maya nĩ kũigua maũira. Mwatũĩraga atĩ nĩ Jona waririe atĩ hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo nĩ roho wa Ngai agĩtwarwo mahinda marĩa ma mũico-inĩ ma mbere marĩa magoka agĩtwarwo matu-inĩ akĩonio andũ arĩa marĩ kũu mahotanĩte akĩũrio nao aya rĩ makinyire gũkũ atĩa kana mahotanĩrie atĩa roho akiuga atĩ mahotanĩte tondũ wa kĩ wa ũira wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme maũndũ maya ũmwe nĩ witũ wa gwĩka ũcio ũngĩ ti witũ nĩ ũira wa tũnua twitũ ũcio ũngĩ nĩ wa Ngai wa thakame ĩyo yaitirwo rĩmwe na rĩa kũigana ya gũtũrũithĩra koguo wĩra witũ tũkaũruta na nĩguo wĩtagwo kĩ ũira mũndũ wĩna ũira ũrĩa mwathani amwĩkĩire oke arute ũira na njĩra nguhĩ na tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Karibu sana. He mũndũ ta ũcio. Karibu sana nyina wakwa. Amen. Nĩ wega kanitha mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ kũnjokia gĩikaro gĩkĩ. Amen. Tondũ twĩragwo atĩ rĩrĩa Jesũ ahonirie mũndũ amwĩrire ũthikeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩkĩo njũkĩte kwĩyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩgetha magĩe na hinya na mamenye Ngai ũrĩa matungatagĩra nĩ Ngai wa ma. Ndarĩ gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa twaragĩrio nĩ ndungata ya Ngai na akĩaria maũndũ marĩ maritũ mũno niĩ nĩ ndamakuire na akĩhe kĩrĩgĩrĩro atĩ gũthiĩ no gũkora Ngai kũu na niĩ ndakorire Ngai kũu. Rĩtwa nĩ Teresia Wahinga nĩ ũndũ wa arĩa me line
na ndi muhonoku Jesu ni mwathani ni ekite ngoro yakwa wega na makiria nginya mwiri wakwa ni abikite wega ari ithe witu ni ndathire na ari ithe witu na ngikora Ngai ucio ku na ni andutire wira munene muno tondu ngoro yakwa ni amikiraga thayu hindi ya ndakinya kihinda ta kiu akamikira na ngariganirwo ni maundu mothe na hau niho ndarikirie kumenya ati hindi ria tugakinya yu tukaiyurio ni kuiyurio tukaiyurio wega wa Ngai utuyure turiganirwo ni ithui na tutigacoka kumenya undu ungi tiga gutura wega-ini wa Ngai na ni ndathire na mwathani akiringa kiama uria nderitwo gwikwo tiguo ndekirwo tondu nderitwo guthii kuongererwo waya imwe nigetha ngoro yakwa ihote gukira mwena ucio tarahura wega ni magithikagiriria nake ora ndathire kuona cardiology akinjira ona mbice wakinjira tondu ndathire kuhurwo eko na akinjira ndugwikirwo waya imwe ugwikirwo waya cigana igiri riu ndathie gatanda ni ndoragio ni wiritwo uria ukagwikwo ni ndakirugamaga ni waya igiri ndirekirwo no ndagitari uria wokire ucio wathinjaga akinjira tutigugwikira waya imwe na tutigugwikira igiri tondu ni turacokire turona ngoro yaku ti njuru na ni iraruta wira wega no betiri tugucenjia tugwikire betiri ina hinya nigetha ugithiange after that ni tukamenya uria tugagika kugo tutigukuta pisi yothe no betiri tugucenjia na nionaga na iguage ngiuti ni ndonaga uthi wake ngiuti tondu arariria mundu uramucokeria uria amwirire akinjira nie ri nie ndi muthomu ni ndathomete na nigukuhe kandi yakwa nigetha witikie ama doctor iwa gikihe kandi gikimwira ni ndetikia wi ndagitari no ona korwo ndingimenya wi ndagitari ri ngoro yaku ri na Ngai ri nicio ciuwi koguo ni ngwitikia uria ukunjika ni Ngai gukuhuthira na ni ndagicereirwo ni gutwarwo thiota tondu no muhaka macenjie program yothe na riu ngigicoka ngigitwarwo na ngikoma toro mwega muno tondu ndokira ndamirie ni ngomete toro mwega muno ni ndakoma na ni ndokira na ngigicokio gitanda-ini na ngigicoka ngigithie wega na ni njikarite na kironda kiu gikihonaga na riu ni kiega ni kironuka koguo ni kianyitana ndiraigua ruo handu na ndi mwega Jesu ni mwathani na riu ona ngoro mathani mathiu nie ni ngwenda munyirithie rwimbo ru haha ruikarite rukiaragia ngoro tondu mwathani anjiririe ndurie wendo love ndurie wendo na riu tutikienda mitiri ngwenda andu rwimbo ruru Jesu mere ni namba cigana cia kiroho rwimbo ru ni twaruinaga tene muno twi tuiritu na ni twarugaga muno tukiina Jesu ni ngwendete wi kindu giakwa uhoro wa kakiina ngenete muno ni nguiguaga rwimbo ru niguo ngumuririkania ati wendo ucio Jesu atuheire ri we wirute kugiaga na wendo ucio na ndukae guthikiriria migambo ire ngiro iga yathi no wirute kugiaga we na wendo ucio ukendaga mundu ucio mwathani arogocwo ni tukuruina mutukate ruru Yesu ni kwendete uri kindu giakwa uhoro wa meya ni wanineire muhonokia wakwa ukihonokia na riu ni ngukwenda gukira mbere Yesu we mwathani Ngai gutire mwathani gukira uyu ni wathecereirio mutiri iguru thakame giitĩka matirio-inĩ mbũthia ya mĩigua nĩ wekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Yesu wĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Yesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ingĩtũra muoyo ona
nakwe no ndiri kwendaga na ndigatiga gĩtũgĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Yesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ tũkaria na Jesu ndakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira ndarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Yesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nĩguona na maitho ma ngoro yakwa mũciĩ wothe ruo na thũmbĩ yakwa ĩna riri mũingĩ no kengi mũingĩ na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Yesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ingĩtũra muoyo ona kana kwe no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Yesu wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Mwathani rogocwo watũrĩkia service nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkũingĩria kũu na ũgakoma wega na makũrutĩra wĩra na ũgacoka ũgagĩtũkorwo haha Mwathani rogocwo nĩ tondũ Mwathani ahũthagĩra hiũ iria nduu nĩgetha egũcirie. Bwana asifiwe. Nĩtwahoire tondũ wa marĩthi twagĩthiĩ kũu na nĩtũgũcokia ngatho tũtigaga atĩ nĩ kamũruta tweka atĩa mutikana tuone ta mutando arĩa mathire makĩhonio na andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mahonagio marĩ andũ marĩ 10 nĩguo merirwo mũthiĩ mwĩonanie gwĩkĩ kũrĩa thĩnjĩri Ngai gwathĩka mathĩkio merirwo mũtigacoke tondũ ithuĩ weka atĩa tũkĩonanie. Koguo no ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra watho mũno ũriganĩrwo nĩ gwĩka atĩa gũcokia ngatho. Koguo rĩmwe tũthiaga tũkanjĩrĩria kuoya ta mekire ũru no nĩ gwathĩkĩra mathĩkagĩra Jesũ. Mwathani rogocwo ũkona harĩa andũ mathiaga magĩtingiagĩra ti tondũ nĩ ũru mũno ti tondũ marĩ na mehia maingĩ no nĩ gwathĩka mathĩkaga mũno makĩriganĩrwo nĩ gwĩka atĩa gũcokia ngatho. Rĩu mahinda maya nĩ makũheana indo citũ nĩ tondũ tũkĩrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wega tũka nyũmba ya Ngai na kĩrĩa Mwathani atũhete. Mwathani rogocwo nĩ Mwathani ũtũrehete bũrũri ũyũ nĩ Mwathani ũtũhete rĩera rĩega nĩ Mwathani ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ agatũma twendeke ona wĩra witũ ũgatuĩka wa kwendeka. Koguo nĩ wega tũkagocithia Mwathani na kĩrĩa atũhete. Na mahinda maya no heane ũkĩhũthĩra cash app. Mũndũ ũngĩenda kũhũthĩra cash app nĩ ũngĩthiĩ cash app-inĩ nĩ rũri rwa ndora wandĩke GWC 2 na nĩ cigũtũkinyĩra no kana wandĩke ceki Ebenezer Grace Worship Center na no ũmĩtume na bũthita na ũngĩtũma na bũthita wandĩke Ebenezer Grace Worship Center 9118 Berea Road, Nottingham, Maryland 21236. Na Ngai nĩ ũtũrathima twĩka ũguo. Tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa mwaka wa kanitha kuona lawyer wa zoning nĩgetha mathiĩ na mbere na wĩra ũcio na mũthiĩ na mbere na kũhoya ndeto nĩgetha nyũmba ĩyo ĩrĩrĩka. Mwathani rogocwo nĩ twendereke nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa karĩka andũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahurũka mũciĩ agathiĩ rĩngĩ makoya na marĩrĩ magathiĩ makathaitha Ngai mekũgatiguo. Rĩmwe nĩ wega tũkaririkana kĩrĩa gĩtũmaga twende gũkorwo twĩna nyũmba itũ nĩgetha Ngai one kũu akaigua ũkaigua no ũhũyũke kũu wenda kwanĩrĩra wenda wĩke maũndũ ma mothe kwenda kũu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩtũĩ mahinda macio nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ wa Ngai na mũgĩkũingire gwetera tuĩka atĩa kũinaina. Na rĩmwe Mwathani nĩ atũmaga andũ meterere
nĩ tondũ nĩgetha kahinda gakinye ona ciana ciĩcirie mĩrigo nĩ megũtoroka nani matiathire magĩkĩrio rĩmwe handũ hagĩrĩirwo nĩ gũthio thikũ 40 mweri ũmwe na thikũ 10 maikarie mĩaka 100 ũcio nĩ Ngai nĩguo arutaga wĩra koguo ona mũngĩona ta haraikara rekei tũtikae kũgĩa na nganja tutikagĩa na nganja Ngai witũ arĩ o muoyo na mahinda marĩa magĩrĩire na nĩ andũ arĩa maragĩthĩ kũmĩga at their opportune time kana kahinda karĩa kagĩrĩire ka Ngai gakinya tigaitũ no tũkũhingũra nyũmba ĩyo na nĩ tũkũmĩthomera nĩ tondũ wa Ngai ĩtũhe nĩ tondũ wa mĩhothi Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũgatũtuma na mawĩra maingĩ ona ũgatũma mwathani wĩra ũtutaga mwathani ũgatuĩka wa kwendeka na tũgatuĩka kwendeka mwathani tũkaimagaraga o mũthenya na tũgacoka ona tũkũruta mabiacara maingĩ ona tũgatwarithia mĩtoka mwathani ũyũ hamwe na ithuĩ nĩtuonete mwathani wĩkana wa no tugi waku Ngai wĩ igũrũ ritũ ũkamenyerera ciana citũ athuri na atumia aitũ ona tũcianairwo nao na gũtirĩ mwathani mũndũ ũmwe ona ũrĩkũ wonete ũru kana agacemania na ũgwati kana ũrĩkũ nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku nĩ wega nĩ tondũ twĩkĩte wega na ũgatũtuga no tugi wa magegania Ngai hamwe na irio mwathani twehete nĩ twamũra imwe na twacirĩa nyũmba-inĩ yaku Ngai tũkahoya mwathani ũciĩtĩkĩre no ciamũre no cirathime ore icio twatigia makũmbĩ-inĩ maitũ ro cirathima nĩgetha cingĩtuĩka ona cia gũtherema na cingĩtuĩka ona cia kũgũcithia rĩtwa rĩaku Ngai arĩa megũcirutithia wĩra mwathani ũromatongoria nĩgetha macirutithie kũringana na mwathani ũngĩenda nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩngĩgocwo na twamũka indo ici na twacirathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru amen tũkĩheana nĩ tũkũina rwĩmbo 376 kana 376 tukĩrĩkia kũina rwĩmbo rũu mũndũ ũngĩ mũgũcoka kuona haha ũngĩ nĩ pastor nĩgetha tũhe kĩo kĩa Ngai Bwana sifiwe koguo rekei tũrũgame na igũrũ tuine 326 Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku rekei tũrũgame na igũrũ na tuine rwĩmbo rũu Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna nĩũikarage hakuhĩ we mwathani wakwa ũrĩ hamwe naniĩ kaĩra we wanondoria mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia onacio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩwe reke njikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ tondũ thĩ ĩna ngũĩ na nĩ nene mũno nĩ wega undarage na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwaria na ũthikĩrĩrie mwathani nĩ werĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna mwathani hotithagia ngũrũmagĩrĩre mwathani wakwa ngere harĩa ũgeragĩra makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre ndwara na hinya waku niwe ndĩhokete nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa. Thank you. Karibu pastor. Hallelujah. Amen. Ngai nĩ mwega. Amen. Karibuni nyote. Asante. Twacokia ngatho nĩ kuona ona cũcũ wa Wangari rĩrarĩ ihoya ritũ na Ngai ũyũ mwĩtigĩrei nĩ Ngai ũcokagia mahoya. Amen. Twahoire tukiuga Ngai agathiĩ agarũranie maũndũ na nĩguo ekire nĩ agarũranirie. Ira ndĩraragia na mũtumia ũndũ tũtũrĩte tũhoyagĩra tũreranaga atĩ
ucio rahingire ararugarugire akiuga ati niguo biu niguo na njira na ndirathia kugiriria undu igatiriri niguo turanaga atiriri ringi tuhoyaga na tugacoka tugatua riria undu wekika tita twahoete ngati tutietekitie tondu ni wekika na njira yoneka ta yahutha ningi muno tukamaka haiya niguo wekika koguo reke itwitikie Ngai uyu amen eba ria kumuinira agarutikora mabuku-ini macio mangi ni muguthikiriria matire kuo riri ni ringi makanitha menyai mwakite nyumba njega cia thahabu na cia betha na cia maiga na cia mbao na ingĩ cia mĩtĩ mũgacithinga gĩũke twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 kanitha mũtheru kuma thĩ na igũrũ nĩ ũrĩa wĩtagwo ũhoro wa ma ara agũkai mwarahũrane mũke twake kanitha wa Ngai twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 mwakithia wa kanitha ũcio mũtheru nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩagwatanirie ndũrĩrĩ ciothe na nĩagwatanirie andũ na araika twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 gĩtugĩ gĩa gwaka nyũmba ĩyo theru nĩ ihiga rĩtagwo ũhoro wa ma na mũitĩrĩro wa kũmĩratha nĩ kwĩrĩgĩrĩra muoyo igũrũ twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 yarĩkia kũrathwo ĩgitwo yothe na mĩtugo mĩega ya ũthingu naguo ũreri wũigwo nyũmba ĩyo ũtuĩke itĩ andũ maikaragĩre twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 mũrango wa kanitha ũcio mũtheru wĩkirĩrĩrio kinye tawagwo wendani mũnene na metha nĩ ũthingu no ũreri twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 mũikari wa nyũmba ĩyo thĩinĩ nĩ mwamũre rĩtwa rĩake tagwo mwĩhokeku na ngoro yake we ndarĩ itherũ ahoyaga Ngai amũteithagie twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 amen wendo ũcio twerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ haleluya amen wendo rĩ andũ mahũthagĩra kiugo kĩu ũru mũno mũndũ ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngwendete no mũndũ ũcio ũngĩcoka wĩke kaũndũ kanini wendo ũcio ũgathiĩ ũkaumĩra ndirisha ũkarigwo kawendo ũrathire kũ tondũ wendo wa maũndũ maingĩ ũkoragwo wakĩtwo igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte no rĩu wendo ũyũ wa mwathani witũ nĩguo tũraka nyũmba ĩyo theru wendo ũcio ũrĩa tũtarĩ naguo tũtagakinya matu-inĩ wendo wa thĩ ĩno o pastor Kiguru tinda agĩtwĩra atĩ mwanake ramwĩra ngwendete na wendo ũcio ũcokaga ũgathira ndũmenyekaga kũrĩa wathire nĩ ndoririe maitũ rĩmwe ngĩmũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ wetanjĩra atĩrĩrĩ nĩ mwendanĩte na baba tondũ warora ũkona atĩrĩrĩ haro iria irarũo mũciĩ ũcio rĩ kana ũrĩa nĩ kwarĩ wendo ngerwo nĩ cũcũ atĩrĩrĩ mami wanyu mendanĩte na baba wanyu atĩ macemanagia makageithania atĩ maita ta 5 makageithania wendo ũcio ũcokaga ũgathikũ tondũ nayo ngĩtuire wahikire ona arĩa wahikĩte wendo ũcio hakuhĩ mũtindage na mũndũ njĩra andũ mũthuri wakwa thimũ twaragia nginya ona korwo nĩ kũrĩhio arĩhagio na mathaa rĩ mangĩarĩ maingĩ mũno
no rĩu ũkarigwo atĩ kũhũra tũrendwo twendane na wendo wa Jesũ. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũkũririkana rĩrĩa rĩngĩ ndaririe haha nĩ ndaririe ũhoro wa gweterera hena muoroto. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndaririe, gweterera hena muoroto. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria kũgoca Mwathani hĩndĩ ĩyo wetereire. Amen. Worship ngwĩcia nĩyo kũgoca. Kũgoca Mwathani gĩkũũ rĩngĩ nĩ kĩnyihanyihagĩrwo. Kũgoca Mwathani kana kũmwambararia kana kũmũinamĩrĩra hĩndĩ ĩyo wetereire. Na nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa thimo asa ndetagwo thimo ndetagwo atĩa Mwathani thĩinĩ wa Macakaya Lamentation metagwo Macakaya na nĩ ibuku rĩkoragwo na harĩa wahĩtũka Jeremia, tondũ nĩkĩo metagwo Macakaya ma Jeremia. Eo kũhota kũrũgama no ũrũgame tũthome kiugo gĩkĩ nĩgetha tũtĩye Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, Macakaya 3, Macakaya 3 na tũgũthoma kamũhari ka 25. Na tũgũthoma kamũhari kau tũcoke tũthiĩ ibuku rĩa Roma. Jehova nĩagagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra, akagagĩrĩra ngoro o ĩrĩa ĩmũrongoragia. Jehova etagĩrĩra arĩa mamwetagĩrĩra na akagĩrĩra ngoro o ĩrĩa ĩmũrongoragia. Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma. Tũgũthoma ibuku rĩa Roma 12 na ngũthoma kamũhari ka 1. Tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũmwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo, ĩtuĩke igongona rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩa rĩ muoyo na rĩrĩa itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũthingu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Baba nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Baba. Mwathani o rĩngĩ ndoka harĩ we Ngai ngĩkwĩra ona rĩu ndirĩ na kĩndũ gĩakwa gĩa kũheana, ngĩkwĩra ndirĩ na kiugo ona kĩmwe ingĩhota gũkwĩra Mwathani, ndingĩhota kwĩra andũ ciugo tiga we ũciĩkĩrire kanua-inĩ gakwa. Ndagĩkũhoya warĩrie ũtwarĩrie Mwathani, twarĩrie na kiugo gĩkĩ Jehova niwe hingũra matũ maitũ na nĩgetha tũkũigue Jehova. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũthenya mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Rĩrĩa wetereire Ngai nĩ arenda wĩke ũndũ hĩndĩ ĩyo wetereire, na ndiũĩ kana andũ othe nĩ mahana ta niĩ. Thaa 3 nginya hau thaa 3 kana etigĩtie, tondũ nĩ thũire gweterera na nĩ thũire gũcerithĩria mũndũ. Ngwĩraga andũ a gĩthomo kĩa rũcinĩ rĩrĩa ndakũraga rĩ, tũtiakoragwo na thaa icio cia gĩcacanga atĩ mwĩna thaa kũndũ guothe. Na niĩ nĩ twamenyaga kũrora na ndũngĩcererwo, na kana rĩngĩ nĩ karendio kariuga thaa, na kana nĩ thaa ya metha-inĩ ĩmwe mwĩnayo. No ingĩũkĩrire ngore mĩrũri ya riũa nyũmba, ndokĩraga ngĩrĩraga ngiuga nĩ njereirwo, tondũ nĩ ndathũire gũcererwo na nĩ ndatũire ona itahũragwo tondũ ndiaceragĩrwo. Na ũndũ ũcio ndĩũkinyĩtie ona ũmũthĩ tondũ ona wĩra-inĩ ndiceragĩrwo. Na ndakwĩra tũcemanie nginyaga thaa icio, na Ngai akũndirikanagia atĩrĩrĩ ndikanegoce tondũ ndiceragĩrwo.
tondu uguo njagaga gucererwo ni kuingiragwo ni kindu gia kurakara mundu acererwo na no ndakare nginya ona wakinya ona tathuye tukwaragia rwihane ta cia thata emujo mwenderire atiriri acereirwo agakora andu mainire maina nginya manoga na aroiga ari ona hana aroiga ngimwira nie riria maundu mau mothe mekikire riu no ngicoka hunjie kiuni ndingikigua riu ukona atiriri riu namo mau ona no magituike o mehia koguo ni guteithio ni Ngai riu haha ri gweterera gwetereire wi wiki mundu ni anogaga no mwetereire mundu muraraniria nake ri tha ni hiuhaga no kaga kuona mundu ucio ngi agicererwo na ha niho ngwiraga mwathani ati mwathani ngwenda gukugoca na gukwambararia hindi o njetereire na ngwenda gukwihoka we hindi o njetereire Ngai no ahote gwika maundu maria mothe angienda gwika na ndekubatara ithuĩ twĩke ũndũ nĩgetha eke ũguo ũngĩ no eke mothe no na kũhana ũguo rĩ nĩ arenda ithuĩ twĩke ũndũ na arenda twĩke ũndũ hĩndĩ ĩyo twetereire tũmũcarie na nĩkĩo twathoma kiugo thĩinĩ wa Macakaya atĩ mwathani acio metagĩrĩra acio mamwetagĩrĩra na makamwĩhoka we nĩ amokagĩra kumweterera arenda ngoro ĩramũcaria hĩndĩ ĩyo wetereire ucarie mwathani riria mundu etereire ni kwaga maundu mega ungiona tondu kiongo giaku na meciria makwire okuria wetereire iro kindu kiria wetereire na ukona ndeto icio ta iraikara muno na riu ri uhoro wa gweterera mwathani kana maundu maria mwathani angienda twike mawira maria angienda twike turute ithuĩ tungiciria na meciria maitu waya kwihania maundu-ini maria mothe ungienda gwika nigetha wetereire no mwathani arenda umwe na iguru no mwambararie hindi ĩyo wetereire mundu ungihota gwiciria tondu reke ndimwire kugoca Ngai ta tukaga ndagika 30 tuga tuhoe taruge ataina rwimbo ri mundu no oe moko na iguru uria ungi no atwe ni guturia maru uria ungi no atwe ni gukoma na nda o uria we ungienda no cicio ndagika icio ni maundu maku mothe makorwo ati we gweterera Ngai ni hindi ciothe kugoca mwathani ni hindi ciothe turenda kumenya ri thiini wa ibuku ria Roma icio twathoma 12 ri iroiga turute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩ muoyo koguo rĩ hĩndĩ ĩyo kuoya moko na igũrũ na kũmwambararia na kũmũnenehia rĩ nĩ igongona tũkoragwo tũkĩruta na igongona rĩrĩ mwathani rĩ arenda rĩkorwo rĩ itheru arenda rĩkorwo rĩ igongona itheru mĩĩrĩ itũ ĩkorwo igongona rĩrĩa ĩraruta nĩ rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai hari undu ungi tungika hindi ĩyo twetereire commitment ni kuga atia na Gikuyu undu uria mwitikanĩtie we ukeheana undu-ini ucio ri thiini wa Ngai tondu andu aingi ona bururi ona mukiguranira migunda na andu aria undu uria wetikanĩrio wikiragwo thairi o mundu agekira thairi yake ha kirore ugekira kirore ati undu ucio ni tweka atia ni twaiguithania ni twetikaniria hindi ria wahonokire waigire mwathani ni ndetika ni twetikaniria ati ni wathambia na thakame ya gaturume ni twetikaniria ati ndi kiumbe kingi kieru ni twetikaniria ati gacira karia ndirageragira kugererako ni twetikaniria irumi ndirarumana ndigocoka kurumana ringi ni twetikaniria kuiya ndiraiyaga ndigocoka kuiya ugakira mwathani no gekira thairi muri andu aya wena muri andu ana tondu niwe na Ngai na Jesu na roho na ngoma ni akoragwo athikiriirie akone ndaigua maundu maria wagana na ndaigua ria wigote gucoka gwika
kwa gware okiuma hau ha okiuma hau ukarumirirwo muthenya wa kiumia marekererio muthenya wa giathi utuike munene moima kuo macoke marumirirwo na ikeno mithemba mariganirwo koguo ri muthenya uria we wa kiumia ngoma ndari na thina nawe thie kanitha uga uria kuga ona kuhonoka ni wahonoka no agacoka agakurumirira na iundu ingi nigetha uriganirwo ni thairi iria wekirire uriganirwo ni kirore kiria wekirire ati nie ni ndiendanaga nie na gwathanwo kurakarwo ngakena muno maka nyumba cia ihoru nie ngaikara nja maruganira maruga ngaga kumaria no ngoma gakurumirira ugekora kuo gatagati thairio tutie thairio twekirire he mundu mo British augire atiriri angikorwo Jesu Ngai ni etikirire kungwira niiri mago the joy ya igiruta nie ni undu wake ri gutire ngikorwo inene ugiciria Jesu muru wa Ngai ati agikua ni undu waku we kanyamo kara aragwitia no kanini kana uria arakwira umwathikire no undu munyinyi ungiringithanio nawe Ngai agetikira gukua ni undu wakwa nie ni ati itangirutira ni undu wake na kyo mwana mundu ngio gwitwo etagwo Isaac Watts ainite rwimbo rwa githungu akoiga ni wendo wa magegania wendo wa mwanya na tondu wa wendo ucio mwathani anyendete na wa magegania na wa mwanya ri wendo ucio urabatarania atiriri hene ngoro yakwa yo na muturire wakwa wothe na kiria giothe gitagwo ni ungiciria horo wa wendo wa mwathani ucio akwendete naguo utire kindu utangimunengera uhoro wa kugoca mwathani hindi o wetereire ri ni horo wa kumenya ati muthinjiri Ngai aria mathinjagira Ngai maturaga mathinjaga wiraga andu kiroko atiriri ungiciria horo wa thakame guitwo o muthenya ri fridge irathukire haha freezer iratigwo yakonanio nendo ya marathondekaga guku irani na thiku icio tutari twamenya riria gathire gukunurwo haria andu no urire tondu kwi nyama irari kuo iraringuka iraita thakame ireka atia indo icio ria ciothe irari kuu turaciikirire maratathi tugithiaga gute hathara nene iyo jidere kindu ri ugakora ni hathara yaingira ta wicirie guitaga thakame o muthenya riria gwiciragia horo cio kiroko ndui kana thutha wa guita thakame mayuka magathambia kana Ngai agiukaga tondu ni ukire athana kurutwo agagiko uria gwika gutikanunge tondu gutingeikarika na nikio Jesu riria okire agikua rimwe ria kuigana haleluya Jesu ndaikarire kaburi-ini nigetha anunge mwathani arogocwo Jesu witu agitukwira na akioya muoyo wake ringi agikorwo muoyo ni tondu kindu ki muoyo gitinungaga haleluya na nikio Jesu arenda tumurutire igongona ri muoyo nikio arenda nie nawe tukorwo turi andu mararuta igongona ri muoyo ni undu igongona ri muoyo retire na muruki mu no nginya tukorwo tukigoca mwathani kiuga thiini wa Roma 15 o hau tu mai 12 thie hau 15 Aroma 15 na kamuhariga 15 kio kia Ngai kirauga atiriri no riri hamwe na guoya itari na guoya uhoro-ini wa ucio
utuike ta wa kumuririkania maundu ngeka uguo ni undu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai uria watumire nduike mutungatiri wa Kristo Jesu ndumitwo kuri andu a nduriri ngatungatagire uhoro uria mwega wa Ngai ota ndi muthinjiri Ngai gagitume andu a nduriri matuike ta ihaki rigongona riria gitikirika riria ritherie mutheru. Mwathani arogocwo. Paulo akeria akiuga we muthinjiri Ngai igongona riria rutaga riria guthi gukinyeria andu a nduriri uhoro uria mwega nigetha matuike magongona matheru magitikirika ni Ngai. Koguo riria twetereire kiria tuhoyaga, riria twetereire kiria twereirwo, riria twetereire na muoyo riria tugatura tene na tene, riria twetereire Jesu Mwathani Jesu, wira witu ni guthie gukinyeria andu a nduriri ni undu ni twetwa athinjiri Ngai na hamwe na Kristo. Na we utumitwo ni Ngai kwa nduriri iria utumitwo ni Ngai, utumitwo ni Ngai kwa nduriri iria we ungikinyira. Mwathani arogocwo. Ngai ndarakwira ume ahothio ukahunjie Egypt gwetagwo ku ndarakwira ume ahothie kwa Arabu, ndarakwira ume acio muriganitie nao ni othe yaku, acio muriganitie nao ni wandu nduriri tondu matimenyete Ngai. Na njira iria ungitungatira Ngai nayo ni gukinyia ndumiriri njega ya uthamaki wa iguru nigetha ona wandu acio moke marute mere yao ona we tuike magongona majino mari muoyo magikenia Mwathani. Haria we uri, haria nie ndi, wira uria tungihota gukenia Ngai naguo. Na riria ngwiciragia atiriri hindi ria gukenia Ngai ona ndungimenya thaa igithira, ona ndungimenya matuko magithira, ugakorwo gwo wahoete ni wahinginyo na ndwamenyire miaka yathirire atia. Jesu kana ni okire na nduramenya gurathi ni tondu ukoretwo utari mundu kiguta, nduikarite thi. Ni uri waikara thi handu wetereire kindu one riua ritithiaga, thaa itithiraga, wetagirira ugeterera. No ngiko wina mihango mingi, tari ni ndu mihango ni ingihite muno, igwa andu moiga atiriri Ngai Dithemba ni yakinya niki kurekire ni tondu andu othe maiyurirwo ni mihango. Riu na ngiko twaiyurwo ni mihango ya kigongona kia Ngai, ko twaiyurwo ni mihango ya kigongona kia Mwathani, maundu no makorwo me mahuthu. Kiugo kiria uheaga andu ni tuhatwo kiugo, na gutiramakania kana wi muthomu kana nduri muthomu. Kiugo ni Ngai arenda gukuhe. Ngira andu atiriri, mami witu ndathomete ona hanini, ona ngia guthomeire Biblia, no reke ndimwire mutumia ucio kiugo kiria heo ahunjagiria andu na kiugo andu manjiraga maugaga ni oi guthoma tondu ena kiugo kiu ni kiandike thiini wa ngoro yake na akahota kuhunjia. He mundu mawaji ati mamu wanyu ndoi guthoma, ngimwira ndaiguire akiaria githungu. Ngimuria ati uraigua mami akiaria githungu ku? Araririe githungu ku? Turare githomo ndaigua mamu wanyu akiaria githungu. Ndamuria ni kuhoya murahoyaga? Akiuga ngikimwira kiu ni gia kuheo ni Roho Mutheru. Ugicoka mwira ona akweithia na githungu ndoi. Kwoguo ri kiruga iria Ngai akuhete arenda uhunjanirie niyo. Mwathani arogocwo. Thiini wa Hibirania 13 ri na kamuhari ga 15 ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri, watuika ri ni tugocage Ngai na undu wa Jesu tutegutigithiria ta igongona turamurutira, naguo ni ta kuga arutagirwo maciaro moimite tunwa-ini twa aria moimburaga ritwa riake. Mwathani arogocwo. Tunwa twitu akoni thome tondu mwandiki wa Hibirania
atamukaga ciugo ciarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 14 kamuhari ka 2 no ũthiĩ ũgathome. Ngai akĩaria akoiga atĩ andũ mamũrutĩre igongona rĩa tũnua twao kana rĩa nĩ mĩromo yao na nĩmĩ ciao. Tũtirendwo tũgathenje ng'ombe kana tũgathĩnje mbũri, tũrendwo magongona me muoyo moime thĩinĩ wa ngoro citũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũragoca Mwathani, taririkanai Paulo na Sila mahũrĩtwo na magaikio korokoro, nĩ moiraga thakame, no kiugo kiugaga atĩrĩrĩ makĩgoca Mwathani na arĩa mamathikĩrĩirie makĩmaigua. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa we wĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa thĩinĩ wamo rĩ, kana nĩ maritũ atĩa rĩ, wagoca Mwathani rĩ, weheragia maitho maku kuma mathĩna-inĩ marĩa wĩ namo. Maitho maku ũkameheria kuma ciĩranĩro iria we ũtahingĩirio maku, kuma maũndũ marĩa mothe wĩ namo. Maitho maku na ngoro yaku ikerorera ũthiũ wa ngoro ya Ngai. Na rĩrĩa weka ũguo, wagoca Mwathani, Ngai akũheaga hinya wa gũtũma wone ũhoti wake na ũnene wake, na ũkahota gwĩkĩra ndeto icio ciothe kĩũndũ-inĩ kĩrĩa ũragerera. Ũkamenya Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ maya manene ũũ, ũnene ũũ wake, wathani ũũ wake, maũndũ maya ndĩ namo. Ngai ũyũ nĩ mũnene gũkĩra maũndũ macio. Na gũkorwo ho kwa Ngai, presence ya Ngai, Ngai ũgũkorwo ho, Ngai gũkorwo ho kaigua eho. No andũ athĩ nĩ metĩkĩtie rĩmwe gũtũkĩra. Tweragwo atĩrĩrĩ, tambia kũruta wĩra nursing home rĩ, ũndũ akua rĩ, mũhingũre ndirisha. Rĩu nĩ tondũ ndiakĩnyitio ndaigua ndeto ta icio rĩ, ndĩrerwo nĩ acio makenda atĩ twerwo tũmũthambie hau anga nĩgetha tũmweherie hinya mekũndiga kũu ndĩmũthambie ikinagĩrwo na ũmenye roho wake ũrĩ o gũkũ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ kũra ndoire ngĩthiĩ gwetha mũnene, ngĩmwĩra niĩ kũu ndigũikara nĩ ndarega, onokorwo nĩ kũinũka ngũinũka wĩra ũyũ nĩ ngũtiga. Magĩcokithio makĩrwo othe moke rumu ĩyo tũgwĩka ũguo ithuothe. Tondũ ndambĩrĩria gwĩciria ũyũ nĩ akuire na maranjĩra arĩ o gũkũ rĩ, ndikwenda ũhoro wake niĩ. Rĩu ũkona atĩ andũ acio nĩ metĩkĩtie roho ũcio wa mũndũ ũcio wakua, atangĩhingũrĩrwo ndirica erwo athiĩ, ũrerwo ũrĩ o kũu, na magetĩkia atĩ ona mũroho ũcio nĩ wamenya ngoro ũgwetereirwo rĩ, iũndũ cia ngoma. No rĩu ithuĩ tũngĩtĩkia ũnene wa Ngai atĩ wĩ hamwe nawe, ũrĩa ũreka ona ndũngĩtigĩra. Maũndũ marĩa ngoma angĩenda gũkũguoyohia namo ndũngĩguoyoha, tondũ nĩ ũramenya Ngai e hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa twagoca Ngai, ũhoti wake, wathani wake nĩ ũrerekagĩrĩrio, agokĩra 100 rĩ, o tũthiĩte tũrĩkĩtie rĩ, thĩinĩ wa Thaburi 100, Thaburi 100 rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ tũmĩhari 5 tu, na tũroiga atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete. Atĩ mwĩke atĩa? Tungatĩrai Jehova mũkenete. Ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmire ithuĩ tũrĩ, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Haleluya. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩ gũkorwo Jehova nĩwe mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra njiarwa nginya njiarwa. Tũingĩre nja cia Ngai tũkĩmũgocaga, tũingĩre nja cia Ngai tũkĩmũnenehagia. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ ũndũ werĩ nĩ mwathani. Haleluya. Mwari we mwe twaigua we nĩ mwathani. Wakerĩ wa gatatũ twaigua atĩ we nĩ Ngai. Wa gatatũ bi twaigua we nĩ mũmbi. Haleluya.
Koguo maundu mari orendo na mau matari ho no be tondu ni mumbi niwe wakumbire koguo twi kindu giake ithuĩ niwe watumbire na kiria turenda no be ithatu si niwe mwene we niwe mwene ithuĩ we niwe mwene maundu mothe Thaburi 24 yugaga atiriri kamwarike ati thino ni ya Jehova na kiria giothe kiyurite kuo koguo indo ciothe nginya ithuĩ ri turi a Jehova ndrenda wone ukiambiriria kunenehia Ngai wambiririe kuona we no wambiririe kumumenya wega wambiririe kumenya niwe mwene indo ciothe we niwe mumbi na soke twaigua atiriri kamwarika ithatu ndi ati we ni muriithi mwathani arogocwo koguo ri muriithi ri ni amenyaga kiria ng'ombe ithi ya gwetha kiria ikwenda ni muriithi umenyaga ati giki nikio kirenda mwathani arogocwo muriithi ni aramenyaga ati Teresia ni athie guthinjwo na ni athie gukoma na ni agonio muriithi arari hau nigetha amumenyerere na amuhitukie na nigetha amukirie twagirwo ni kugoca Ngai ni undu wa unene wake tondu Kamariga 5 koiga atiriri ni undu Ngai ni mwega haleluya Ngai ni mwega maundu-ini maya mothe twameciria ri ati uhoro wa unene wa Ngai ri we ndangĩigananika na mundu na kundu na kindu koguo Ngai uyu munene ri uyu utangĩigananio na kindu ri uyu utangĩnyikinyĩrĩka ri agacoka koiga atiriri ati ndi wake haleluya one atiriri Ngai we akuwi wa mundu oi mundu wake no ni andu aingi muno muyaine nao no ti othe makuwi ti othe makuwi mwathani arogocwo tuika na ugaga ni oi mundu muya atia ni waigua mundu akio ati na kai ni ndireciragia uguo niguo hanai miake yothe ndimuwi ni hau ndiramuwi uguo na nikio mwandiki wa Thaburi akihihia oigaga arahihia uge wega wa Ngai mwari wa ithe witu na nikio kikorahihia wega wa Ngai ri ona maundu ria maritu handu hakuyurwo ni guoya ri na menya mariko ri ukuyurwo ni gikeno mwathani arogocwo ukuyurwo ni kugoca mwathani uri mugoca maundu me maritu utiramakania maria makurigiceirie utiramakania maria maroka utiramakania kana orero ni ugukua nikio twainire atiriri ingitura muoyo kana ngueri no ndirikwendaga na ndigatiga mwathani arogocwo maundu macio makurigiceirie tondu niki tondu ciĩranĩro cia Ngai uyu ni na emeni Ngai uyu wakwa ciĩranĩro ciake ni na emeni na maundu maria mothe no mariuka kuhinga na we ndangĩhenania na koguo no anyendete na ni eguka ni thĩinĩ wa gukorwo ho kwa Ngai ucio roiga ni atwendete tugiaga na gwĩkĩrwo hinya ona guthuthĩrwo tuthuthagirwo na kumenya ati tutire aiki koguo uragerera nduri wiki koguo uronekera nduri wiki gatagati-inĩ ka maundu macio mothe ri no uhote gucokeria Ngai ngatho na kuoya moko na iguru ni undu uhingite maitho nduramona urona Ngai Elija ri riria etire andu Karimeli makiuga atiri akira mundu wake thio karore mbura kana ni iroka thio karore ka kwi matu agoka akoiga gutire kindu akerocoka ringi gutire kindu akerocoka ringi ria gatandatu ria mugwanja agiuka akiuga atiri ni ndona gatu kahana goko gaki ka mundu akira kimwira thime haigirire mwiri ateng'ere ni undu mbura ni yurite ni moi kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati mutwe wa mundu gwitwo Elija wari gatagati ka maru make umuthi kiroko ni ngwiciragia wari gatagati ka maru niki ndakae kuigua na ndakae kuona na ithuĩ no nginya rĩrĩa tũrahoya na nĩkĩo kwĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ mũciĩ nĩ kwĩraga andũ maingĩ maitho ndũ itheti nĩ igũthiĩ na ngwĩcia andũ na kaba merwo matigage kĩrĩa ũgũkĩte nakĩo gakũnja gĩa kũgĩrutĩra Ngai ũgekĩra mũhuko kĩbeti tiga tondũ ngoma arenda ũhingũrie maitho hĩndĩ ĩyo ũramũgoca ndikana wanagoca mwathani rĩo ati ũmũthĩ ngoro yakwa ĩgũtinda ĩkenete gũtinda ngĩgoca
Jehova karia mokira kwa rucini thaa 11 nimo inde mahoyagira ati Ngai ahe mundu gindu ya utuma utindio kimugoca uratinda ukigoca uratinda ukenete no ndagika itari kuria iri mwiri waku gakwira maundu mangi ugakuonia maundu mangi meciria maku magatuguga ukona mundu weka undu nikio turendwa atiriri meciria maitu na maitho maitu mahingwo tuhingure makiroho na nigetha tugoce mwathani gatagati-ini ka maundu maria mothe twinamo tugoce mwathani gwiraga andu atiriri riria urahoya undu ri no kona to tindire ri mundu akoragwo na iundu nginya tondu wiciragia uguo wetereire ndureciria undu ureciria uguo wetereire ndaya ndukarugano atiriri ndingikura ri njokite Nairobi twakoragwo kundu njoro na kuguguo githaka-ini tondu no miti gwagikoragwo ni forethiti ngeri uguo cucu ni amenya maundu ma forethiti no wonaga miti na hihi thwariga igiteng'era gutire kindu kingi wonaga na gugituika atiriri ngeikara na cucu hindi imwe nitugathie Kiambu Gikuyu kwera kwa Gikuyu nitugathie Gikuyu Gikuyu ni kiari giana ku Kiambu Gikuyu giothe twiga twiruti twiga Gikuyu na ngitheru uria mena ngari njega ngakibigara ngeciria kuu maturaga kuu tondu ni tukagera gwa keri kai gwe kwega atia meciria makwa ri gutiro ndonge ndeciragia tiga uria ngathie kundu kuu no ria gwi kwega ona ngethi na njira reke rĩrĩa gwakinyira muthenya wa tukaroka guthie rucio ni hakiri ciakwa ndathire toro nagirwo ni cucu ndithambe ni tondu tukuroka guthie tene muno ndare ndithambite ndathie gukoma ri ndagikoma ni ndrecirio kuria ngeka atia reke rĩrĩa ndahitirwo ni gatoro tondu gugithi na mbere uhitwo ni gatoro ngĩgurumuka ndaigire woi cucu ni andigire na ngĩrũgorĩre cucu akĩnjũria kayuhanaga atia tondu ndirakomire ndarandete ũrĩa ũranjihũrĩte ri no atĩ nĩ ngathiĩ kũndũ kũrĩa no guo nĩguo Ngai kũndirikanagia atĩ rĩrĩa ndahoya kĩndũ ndigage gũtuĩka ũguo nigetha ndute meciria marĩa kũrĩa ngwĩtĩrĩra marateng'era ri no hote tu guorota gũthaitha gũkenia Ngai na gũtungata Ngai na kũhunjia na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ nigetha ndikanagĩe na iroto cia gũkira nyone atĩ ta ngũtigwo ta ndigirwo ndotage kĩndũ gũtarĩ cucu ndandigĩte ona ndarĩ arokĩra no niĩ hakiri cinjĩrire nĩ ndigirwo tondu ũrĩa niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa twetereire harĩ kĩndũ kĩmwe twaguo nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa twetereire kwĩ maũndũ we ũtangĩhota kweheria kana gũtũma mekĩke gweterera gwaku na kũnoga gwaku na kũrũgarũga gwaku kwĩ maũndũ ũtangĩcenjia marĩa meho na ndagĩka ĩrĩa Ngai ugĩte nĩ egũka ndũngĩgarũra no harĩ ũndũ ũmwe ũngĩhota kũgarũra meciria maku magoce mwathani kugoca na kwambararia Ngai moko-inĩ maku kũrĩ hakuhĩ nawe na gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria goce ona rĩrĩa kũrĩa-inĩ twĩragwo atĩ tũtikarie cia kĩhonoko matangĩkĩgiria goce matakĩrĩ ngoro-inĩ yakwa ona mũndũ angĩnjĩra ndikwaria matangĩkĩgiria ona mangĩnjĩra ndũkanoige mategũkĩgiria njuge tondu ũcio noguo ũndũ ũrĩa nengeretwo nĩ mwathani ingĩhota gwĩka arĩ na arĩa ithe witũ rekei tũmenye ũndũ ũmwe atĩ tweterera gũkũ twetereire mwathani arenda tũmũgoce weterera-inĩ kũrĩa twetereire mwathani arenda twĩke wendo wake arenda twĩrutĩre na twĩrutĩre ta magongona marĩ muoyo twĩrutĩre ta andũ maramenya tũrĩ aũ twĩrutĩre ta andũ maramenya nĩkũ tũthiĩte na nĩkũ tumĩte twĩrutĩre tũkĩmega ũrĩa twĩtĩkĩtie arĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe na thĩ na gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩake na gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũndũ ngũmũtiga na kiugo gĩkĩ kĩmwe ndiũĩ nĩkĩ wetereire ndiũĩ nĩkĩ wĩrĩgĩrĩire nĩ wĩrĩgĩrĩire ona muoyo ũrĩa ũtagathira tene na tene Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wĩka hĩndĩ ĩyo wetereire mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũkona gweterera kũu kũngĩ kũrĩa Ngai arenda tweterere tũrũgame Baba nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku nĩ twakwambararia we mũthingu wa Isiraeli na we ũtangĩgarũrũka we ũtecenjagia na ũtarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka
Mwathani twakuhoya ututeithie kumenya turi aku, ututeithie kumenya hinya uria uri waku, ututeithie kumenya maunene maria mari thiini waku, na nigetha tutikae kwenyenyeka hindi twetereire twithagie kugia na gukiririria. We oigire ndugatutigona atia, we oigire nduri hindi utarikaranagia na ithue, ni utwendete na wendo utangimenyeka. Gituteithie Jehova, tuhande Ngai, tuteithie gweterera, tumenyithie Baba gukugoca, turute gukugoca Ngai gatagati-ini ka maundu, turute gukugoca gatagati-ini ka urugo ingi, turute gukugoca gatagati-ini ka rumena na maundu maria meiyurite thi no tuteithie kumenya kugoca na roho na mari. Ngai witu ni ukwihunjia, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotugira. Twagucokeria ngatho na twakurathima o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na Muhonokia witu, twahana twacokia ngatho. Na riu wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen.